Ũkũrũ ũkoragwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ aingĩ no amwe magekora magĩtiganĩrio thutha wa kũrera ciana ciao magekora marĩ njara rũhĩ ya gĩa kũrĩa na gwa gũikara. Kũraya na mũciĩ na andũ ao nĩkuo akũrũ aya metĩte mũciĩ gũkũ mũciĩ wa akũrũ wa Upendo mwena wa Kĩawara Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Mekorete gũkũ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya, aingĩ magĩkora thutha wa gũtiganĩrio nĩ andũ a nyũmba yao. Mũndũ arĩ wike ndarĩ hĩndĩ angĩagana na moritũ, tondũ ũhoro ta wa irio ũkĩrĩ ho, mĩikarĩre ya maũndũ ma ũrĩa andũ maikaraga ĩkĩrĩ o ho. Rĩu mathĩna macio mothe makĩrĩ hau. Gũkũ amwe nao magĩkora mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyamario nĩ arĩa mabatiĩ kũmatungata ta ũrĩa Father Mbai Mũthee, director wa mũciĩ ũyũ aratarĩria. Case rĩu ya mũico na nĩyo ĩrarĩ nditũ mũno nĩ tondũ ũcio mũtumia tworirio tũmuoe tondũ nĩ arate gĩtaranio na arĩa mamwĩra nĩ makũmũkinyia gwake marĩ arũme especially na anake aya anini makamũhũthĩra ũru. Koguo agĩũka nĩ atete gĩtaranio, ndararĩaga, arĩ na ũritũ mũnini mũno mũno, no tũrehoka nĩ ekũrĩa oke wega. Na rĩu maũndũ macio ma sexual defilement mararĩ maingĩ. Regina Wanjirũ kuma Sipili Laikipia augĩte mũciĩ ũyũ wa Upendo ekorire mwaka ũmwe mũhĩtũku thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari na gũtiganĩrio nĩ andũ ao. Kũrĩa Thũgiri-rĩ, niĩ ndaikaraga o nyiki, tondũ aciari akwa nĩ makuire na ndiarĩ na andũ. No harĩ anake aitũ, mwanake ũmwe witũ, nake ti mĩikarĩre mĩega. Father Mbai Mũthee augĩte mũciĩ ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2019 ũhotete kwĩhanda nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega. Tũhotithagia o mwaka o mwaka Sunday ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũthenya wa Valentine nĩgetha tũririkanie andũ nĩ magakũra na monanie rwendo rwao kũrĩ andũ aya akũrũ and they have not disappointed. Ta rĩu tũgeka harambĩ mweri 12, Sunday ya mweri 12 mweri ũyũ, na andũ arĩa tũriraga nao no mokaga mwaka ũyũ na magoka ũcio ũngĩ. Ciana nĩ ciũrĩtio gũtungata aciari ao makũra amu aingĩ arĩa marekora mĩciĩ-inĩ ĩno makoragwo matiganĩirio nĩ ciana na andũ ao. Andũ othe kana ciana makorwo makĩririkana andũ othe ona to mũciari wake tondũ mũndũ wothe nĩ mũciari, tondũ makorwo makĩririkana aciari, gũka kũmatungatĩra ona akorwo nĩ kanyamũ ga kũrĩa kana ga kwĩhumba ũguo na gũteithĩrĩria ona akorwo nĩ mũrimũ no no agĩũke akamũgatĩre kandi iria cikĩragwo agagĩthiaga thibitarĩ ndũĩ nĩ ũkuona o mũndũ ũgũgĩgũteithĩrĩria agagũtwara. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩawara, Kieni, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.